Thutha wa ndũgamano ya ihinda gatagati ka Gavana Kawira na MCAs a kaunti ya Meru iria irarĩkĩrĩirie na mbunge ya kaunti ĩno kũmũhagũra mũthenya wa ira, rĩu itua rĩa kana Kawira nĩ egũthiĩ na mbere na gũtongoria kaunti ĩno rĩtigĩirwo mbunge ya Senate. Speaker wa mbunge ĩno Amason Kingi nĩ akindĩrĩte gũkorwo amũkĩrĩte rĩendekithia rĩa kũhagũra Kawira kuma kũrĩ mbunge ya Meru, giikarwo kĩa mwanya gĩgĩtanywo gũthaganio thikũ itakirite mũgwanja ciukite niguo guthikiriria itũmi iria iheanĩtwo cia kũmũhagũra. Thutha ũcio speaker nĩ ekwamũra kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa ĩgũthuthuria mahĩtia marĩa kuruhanĩtio namo, na oho Kawira aheo kanya ga gwĩtetera mbere ya mbunge ya Senate. Speaker of the Senate no ovati gũkorwo nake rĩu akĩform a committee, a special committee ya gũchunguza kana ya kũroria on those allegations that have been leveled against the governor. Once the committee conclude at nĩyo pio the governor nĩyo aina case, then nĩmo pesa gakanya akuyaria. Niguo rĩendekithia rĩa kũhagũra Kawira rĩhĩtũke gũbatara kũnyitwo mbaru nĩ gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 mbunge-inĩ ya Senate. Ukithoma section 33 ya the County Government Act, the deputy governor will be sworn into office. No we kivota kana Senate wekere moniko marshal those numbers, the 2/3 majority makora makivote in favor of that motion, then the governor will still continue being the governor of Meru. Amwe ya magavana arĩa manatoria mendekithia ma kũhagũrwo nĩ hamwe na Mwangi wa Iria, Anu wa Igũrũ, amwe na Martin wa Bora, no na gũkĩrĩ ũguo ũrĩa warĩ gavana wa Nairobi Mike Sonko, na ũrĩa warĩ gavana wa Kiambu Ferdinand Waititu matiahotire kwĩrisha igũtha rĩa gũikio nja, ũndũ ũrĩa athathauria maũndũ ma kĩũteti magiritanirie na ngũrani cia kĩũteti na thirikari ĩrĩa yarĩ wathani-inĩ. Voting for our MCAs, we voting for our governor proudly. Kindly, we request you for your cooperation. We want the president to come to make sure that both the MCAs, the members of parliament, the Meru County Executive is united for a common benefit of the Meru fraternity. Rais na mimi hatuwezi kubalia Meru kuwe na shida tukose kukupata maendeleo. Ombi langu Mungu atujalie na amuguze Mheshimiwa Rais wetu atumike kuleta amani Meru County. Akora inge president niwe gwiri ovorocio no kwariria senators ake aria makia Kenya kwanza na nĩ makuvata ku save Kawira Mwangaza. But if akora inge matiko mu save, we can conclude and say that the governor will be out. Kwaga wagĩrĩru wa mĩtugo ũtongoria-inĩ wake, kwagarara watho wa kũramata kĩgĩna, kwagarara watho wa kwamũra maminista thirikari-inĩ yake, kwenderera andũ arĩa metainwo nake, na kwagira MCAs gĩtĩo, nĩ imwe cia itũmi iria MCAs a Meru maheanĩte mendekithia-inĩ ma kũhagũra Kawira. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Shege.